One Steven. Aya, umaga huko. Karibu hapo, tumpigia makofi mazuri. Charles Karoga. Oh, unamjua? Kuja hapa. Ile motionale ya Ngai ekaga. Women Fellowship, Hannah Wangari, member number 1305. Hannah Wangari, member number 1305. Ako wapi? Oh, ikai. Edamuona. Obothe Ngai ni akoririkana. Ugoka hora. Uke haha. Rosemary Kawera, member number 115. Rosemary Kawera, member number 115. Tumpigia makofi anapokuja. Omothe Ngai atuithania muteithike. Omothe Ngai atuithania muone wega. Rugama haha. Youth Fellowship, Jacqueline Waithera, member number 78. Member number 78. Ako hapa? Oh, nimemuona. Muga Steve, member number 14. Muga Steve. Weno Jacqueline, karibu hapo. Muga Steve. Ai, wana youth tumpigie mwana youth mwenzenu makofi. Kuja usimame hapa. George Mogo Mungai. George Mogo Mungai bado ako kwa list ya Youth Fellowship. George Mogo Mungai, sijui kama ako hapa, na kama ako nje aitwe, kama ako hapa akuje. Karibu sana. Tuwapigia makofi mazuri. Ukaurugame haha. Kuja usimame hapo. Na we hau ukeraga Ngai kaundu. Ashas Jacinta Wangoi, member number 1647. Ashas mudogo ito Jacinta Wangoi, member number 1647. Tumpigia makofi mazuri anapokuja. Nitomuhurira irohero wega. Amen. Omothe nginya andu a kitchen ni maririkano. Agnes Mwangi, member number 1270. Kitchen Agnes Mwangi, kama ako hapa aitwe, member number 1270. Widows, nimeona department ya ketu wamekubukwa. Priscilla Duta, member number 557. Huyu dia Duta. Ovedi Agnes, simama hapo. Priscilla Duta. Tumpigia makofi mazuri. Na wa mwisho tuko na wamama wa viti. Abia mwanzako wamama wa viti. Mwera hao mwamuririkane. Newe ohurira giteke gwe ikareire. Wathani arogoco. Anaitwa Teresa Wajiko, member number 491.
Simama hapo. Ningeomba upigie hawa watu makofi mazuri. Na uatie moyo. Reke inde mwire. Kuririkana o to uguo. Ihinda nĩ rĩakinya na Ngai nĩ amuririkana. Ngai ũcio twari ũhoro wake nĩ atheremagia andũ. Ngai aromũtheremia. Mũgĩthiĩ gũtumũra mbĩrũ ici, Ngai amũtheremie mũno tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tondũ wĩra ũyũ tutiombirwo mũndũ werũgage naguo. Ningeomba maicinia akuje hapa tondũ nĩwe ũkũhaka andũ aya maguta. Mwathani arogocwo mũno. Tupigie Pastor Frank makofi mazuri anapokuja. Niĩ ngũhoya wake andũ a maguta na tuge magathereme. Abararia imoko manyu kũrĩ andũ aya. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Tũkwenda gũgũtĩa mũno nĩ tondũ wa andũ aya, tondũ nĩ wamaririkana ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ nĩwe weka mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũromeka maũndũ ma riri ona ma ũtugi. Magĩthiĩ kũhingũra mbĩrũ ici marotherema na magacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Riũa rĩaku rĩa wega rĩromarĩra. Ũtugi waku mũingĩ ũtwarane hamwe nao. Arĩa Mũrungu mwega Ngai marakũhoete ũmũthĩ nĩ wamacokeria mahoya mao. Nĩtwage gũtĩa mũno Mwathani, ndũkanareke andũ aya makaga tondũ nĩ maimĩra na nĩ maronekire atĩ Mwathani nĩ ũbataire ũmaririkane ũmũthĩ. Nĩtwage gũtĩa mũno na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ningeomba wapake mafuta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩrocio ngĩ aya nĩ maririkanwo. Mwĩre onawe wĩ hakuhĩ mũno kũririkanwo. Mwĩre wĩ hakuhĩ kũririkanwo. Amen. Amen. Tupigie Pastor Frank makofi mazuri. Rĩu Ngai amũrathime mũno. O mũndũ abak nyamũ yake na mũrathimwo mũno. Na nĩngwenda mũkahoyagĩra andũ aya metagwo Brothers of Compassion. Mũkamahoyagĩra mũno tondũ maracemanirie na marauga kũrĩ andũ mekũrutwo irima ũmũthĩ. Ona Ciro wa Mũtumba mũmũhoyagĩre nĩgetha akona mĩtumba mĩingĩ na andũ aingĩ mateithĩke. Mwathani arogocwo mũno. Na mũhoyagĩre gĩthima gĩkĩ gĩtikanahwe. Mwathani arogocwo mũno. Ningeomba achas watawasaidia na o mũndũ othie oe nyamũ yake na mũthie mũthereme. Tuwapigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo mũno. Njĩrai ameni. Njĩrai. Nĩtwathiĩ wega. Mwathani arogocwo mũno. Na niĩ nĩndaigua ta ndarĩkia wĩra ũrĩa Mwathani akũnjĩhokeire wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai wa moyo ndakĩmũrathime mũno na mwĩke wega. Ninapokaribisha wa admin akuje hapa aseme jambo, ucoke owe unjitire Pastor Frank atuhe kĩrathimo tuinuke. Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Asanteni. Situpigie evangelist wetu makofi mazuri. Nasema tumpigie makofi mazuri. Ni hata tuara wega. Ni hata tuara wega. Ni wangapi wangetaka kuwa baraka sababu ya evangelist wetu? Wacha nione kwa ishara ya mkono. Kama ungetaka kuwa baraka juu ya evangelist, inua mkono yako nione. Simama hapa evangelist, rogama haha. Aikono wende kurathima gatuthu mutungatiri witu umuthi ndugutuhe kondo kau hau o tumuhe mai ma kunywa muthenya wa umuthi. Kate turehere kondo gaka haha o kiria wina kio urathime ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi tumwikire hinya
athiĩ na mbere na Gerard nĩ ndakũherwo tha ĩkĩra namba ya gatuthu hau nĩ ũndũ wa andũ arĩa makome online matuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrũgama na magũrũ maku, rũgama na magũrũ maku. Jeff akĩnjĩra ũrenda kĩrĩa wĩ nakĩo kĩnini rehe haha tũrathime ndungata ya Ngai nake athiĩ anyue tũmaĩ tuge eke atĩa arathimo thĩinĩ wa. Thank you so much chairman, God bless you. Praise team kutupatia wimbo ukorehe kiheo gĩaku o kĩrĩa kĩnini kana gĩkĩnene na Ngai nĩ ũkũrathima. Thank you so much Georges. Taigua roho ũrĩa athiaga na mbere, taigua ũguo. Hena mũrata witũ koragwo Canada wĩtagwo Vincent na Sophie and the family matũma ngiri 50 na ngire gatuthu cia kũgũra gatuthu. Ore ndakũra roho ũrĩa arutaga wĩra, rũgama na magũrũ maku ũrehe kĩndũ kĩnini tũrathime ndungata ĩno ya Ngai na Gerard wĩkĩre namba ya gatuthu hau. Andũ arĩa meoneni mamũrathime athiĩ akanyue maĩ nake tuge arathimo. Nĩ tuonio nĩ wa bishop kũrathimanaga nake tũmũrathime mũthenya wa ũmũthĩ. Ũũ nĩguo Ngai ekaga. Praise team tupatie wimbo tukiendelea. Ndoka kwaria cia Ngai ũtarĩ waremwo nĩ ũndũ mũgambo wake ũtũmaga irĩma ciararame na rĩrĩa guoko gwake gwatha gwatambũrũka nginya ngoro-inĩ narĩ ngoro iria ithuĩkĩte cinino na gwĩta mũgarũri maũndũ makagera. Ngai ũyũ ndarigagwo agĩũka kũgarũra ndarĩaga kũingĩrĩra nginya kũrĩa gũcinima na nĩoĩ kũgarũra maũndũ makagera. Ngai ũyũ ndarigagwo kũingĩrĩra agĩũka kũgarũra